Welcome back. This is part 6 of our common words, names, and phrases in the Kikuyu language. Today, we're going to look at a few sentences here which you will commonly need to use in a day-to-day speaking of the Kikuyu language. Kwĩmenyithania we na mũndũ ũngĩ. That is making yourself known or introducing yourself. Where is you, na, and mũndũ, person, ũngĩ, another. So introducing yourself and someone else. We start with Rĩĩtwa, rĩakwa, nĩ Mbũgua, na rĩake, nĩ Ndirangũ. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mbũgua na rĩake nĩ Ndirangũ would be, my name is Mbũgua and his is Ndirangũ. Ithuĩ tuumĩte Kenya. Ithuĩ tuumĩte Kenya, it means we are both from Kenya. Ithuĩ, we, tuumĩte, come from Kenya. Kenya. Right. The next one is Ndĩ njĩtagwo Mwangi, nake nĩ Asouf. Ndĩ is I or my name. Njĩtagwo is name. So Ndĩ is I, which is my here. Njĩtagwo name. Mwangi, nake and this nĩ is Asouf. Okay. Ndĩ Mũkenya nake nĩ Mũithiopia. Ndĩ just indicates I am. Mũkenya is Kenyan. Nake, while he. Nĩ is Mũithiopia, Ethiopian. Okay. Mũmbi nĩ rĩĩtwa rĩa Gĩgĩkũyũ. Mũmbi nĩ is rĩĩtwa, name, rĩa Gĩgĩkũyũ, or Agĩkũyũ name. Rĩĩtwa rĩa Gĩgĩkũyũ, Agĩkũyũ name. Clara nĩ rĩĩtwa rĩa Gĩitaliani. Clara nĩ is rĩĩtwa rĩa name Gitaliani, Italian. So Clara nĩ rĩĩtwa rĩa Gitaliani will be Clara is an Italian name. So that is how you handle the issue of nationalities and introductions between one person and another. Thank you so much. I'll see you in the next part, which is part 7.